Riu aciari a ciana 21 iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Academy Endarasha megũthiĩ na mbere gweterera makĩria nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Gweterera gũkũ gũkĩte thutha wa ũthuthuria ũrĩa ũgũtanyĩtwo kwambĩrĩria igoti-inĩ inene rĩa Nyeri kwaga gũthiĩ na mbere thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwaga gwĩkinya igoti-inĩ hamwe na failo ya ũthuthuria kwaga gũkinya igoti-inĩ. We have been informed that the resident prosecutor was not available today, that the resident prosecutor was indisposed. Equally, that the police file was not brought to court, so the matter was not able to proceed today. Ugerera wakiri wa Rafael Kubo aciari a ciana ici nĩ marakaritio nĩ ihinda inini rĩrĩa maramenyithirio na rĩo ciĩgiĩ kwambĩrĩria kwa ũthuthuria ũcio. The victims' parents, the victims' families have not been informed of the proceedings and were not aware of the same. So by way of vigilance, we have been able to come today to register our presence in court and to request formally to be made part of the proceedings. The DCI actually had spent almost a month in the school. They've had an year to investigate, to give us a conclusive report, but now they're leading parents to an inquest, which we are feeling now 1 year later. Macira maya merĩ mahandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia o mũndũ KHRC, cira wa mbere ũkĩenda thirikari kuoera ikinya maabitha ministry ya gĩthomo arĩa magondereire wĩra-inĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Hillside. We're wondering why 1 year later these parents are being subjected to an inquest, having given all the information and having DCI have spent a month in the school and had an year to be able to do a conclusive report. Igoti rĩu nĩ rĩathĩte aciari acio gwĩkinya mbere yarĩo tarĩki 20 mweri ũkĩte thutha wakiri wao kũgerera failo ya ũthuthuria ũcio kuma kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Rĩrĩ nakĩo gĩkundi kĩa elimu bora gĩthingatĩte DCI gũkinyia failo yao ĩgiĩ ũthuthuria ũcio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra cira ũcio ndũnegucia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.